Mĩaka-inĩ ya hau kabere, andũ metĩkĩtie ũgendi mũndũ no athire mwena wa gĩcũa-inĩ, mĩkawa-inĩ kana mataũni marĩa manene, ĩndĩ ũgendi wa matukũ maya nĩ ũcenjetie na gũtuĩka wa icera rĩa kũrĩa kũrĩ irĩma kana mĩtitũ kũndũ kũrĩ na rĩera rĩega. Irĩma-inĩ ici kaũntĩ-inĩ ya Murang'a nĩkuo agendi marona kũmagĩrĩire gwakia mĩaki kana bonfires, kũrĩanĩra hamwe na endwa ao hamwe na gũkoma itanda-inĩ kana hema-inĩ, mũndũ agĩthikagĩrĩria mĩgambo ya maĩ magĩtherera njũĩ-inĩ na nyoni cia rĩera-inĩ. Tũkahũra mĩriũngo mĩkawa-inĩ ĩrĩa yakĩtwo gũkuhĩ na irĩma na gũkuhĩ na njũĩ ta Nokras Riverine, CFS Lodge mwena wa Kabuta, Nokras Murang'a, Nokras Enkale, Jagwani Camp na Aberdare Cottages mwena wa Mathioya, kũrĩa twaranĩirie na amwe a agendi arĩa matarĩirie itũmi cia gũcagũra irĩma-inĩ na njũĩ-inĩ mambura-inĩ maya. Rĩu handũ ha gũthiĩ na kũrĩa maĩ-inĩ rĩ, kũrĩa andũ maigaga kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩ, nyonete kaba gũikara gũkũ irĩma-inĩ, atĩ ndaima haha nĩ ndĩracomoka haha, ngathiĩ ngatembea na gũkũ irĩma-inĩ, ngona kũrĩa njũĩ ciumĩte na kĩ, na rũgano rũrũ twĩragwo rwa Mount Kenya rĩ, ona nĩ ndĩrabatara mũno kwenda kũrũmenya, nĩkĩo ndĩrambata kwĩ irĩma ingĩ ciĩna gũkũ, nginya kũrĩa Mũmbi na Gĩkũyũ maikaraga, ndĩ mũcerangu ũguo. Ene mĩkawa ĩno nĩ merahĩire wĩra wao ihinda rĩrĩ ũrũgamĩte nĩ agendi kũingĩha nginya kuma mabũrũri ma na nja magĩũka gũcera irĩma-inĩ ici. At least nĩ tũrahota kuona andũ nginya marauma na kũu kũndũ ta Uganda, makauma kũndũ nginya twĩna bookings cia andũ marauma US magoka vacation gũkũ Murang'a, which nĩ ũrona nĩ kũra improve tondũ maũndũ-inĩ ma tene andũ metĩkĩtie no mathire kũndũ ta Mombatha, no at least thaa ici nĩ tũrona andũ nĩ marageria nginya gũka Murang'a. Ũngĩrora itũra rĩrĩ, nyũmba iria ciarĩ kuo cia agendi nĩ nyũmba cirĩ igũrũ mũno. No ithuĩ nĩ twageririe gwetha nyũmba andũ makũ afford gũkoma kuma thĩ cia na nja. Ta rĩu twĩna ageni marauma America, arĩa ao maciarĩirwo itũra rĩrĩ, no tondũ kwao mĩciĩ rĩngĩ nĩ gũkunderu, rĩu mambukĩte nyũmba kũndũ gũkũ. Maugĩte ona andũ makĩhĩmbagĩria icera rĩa ũthaka wa kĩmerera na marĩa matũrigicĩirie, biacara mwaka ũyũ ĩrĩ thĩ mũno, kuona hau kabere mĩkawa ĩno ĩrakoragwo ĩiyũrĩte agendi na arĩa angĩ magakorwo mahũrĩte thimũ maigĩrwo gwa gũkoma gũtanaihũra, no rĩu maũndũ nĩ ngũrani. Na rĩera nĩ ihoreru, gũkũ ona ndiraikara na vest, rĩmwe ndekĩra nginya kajaketi, na nĩ wona thaa ici ngĩrĩ na gacati, tondũ nĩ kũ relax na nĩ kũndũ kũhoreru mũno. Koguo nĩ ingĩoria andũ arĩa mena kũu, to nginya mũthiĩ kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria, ũkai na gũkũ uplands, nĩgetha mwĩiguĩre rĩera rĩakuo na mũkenerere na nĩ mũkandirikana. Mũkawa-inĩ wa Nokras Riverine na Jagwani Camp nĩ marugũrĩtie ũndũ wa mwanya wa mathako ma maĩ-inĩ kana water rafting, nakuo Nokras Murang'a ũgĩkorwo ũrĩ wa mbere kwambĩrĩria mathako ma rika rĩa Gen Z, kuona rĩtiendete gwĩthambĩra ona kana bouncing castle. Mwena wa Mathioya tũgakora Aberdare Cottages kũrĩa agendi marakenera mũtambũrũko wa rũĩ rwa Mathioya na mĩgũnda ya macani, angĩ magĩikara magũrũ matheri matarĩ iratũ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Mathioya kũrĩa kũrĩ na nyeki nduru. Maya mothe maratũcorera mbica ya ũrĩa ũgendi ũgarũrũkĩte mũgarũ na hau kabere, na andũ makambĩrĩria kũhĩmbĩria maũndũ na indo iria cionekaga ta itarĩ na ũthii wa na mbere. Andũ a tourist mamenyerete gũthiaga Mombasa, na rĩu ona andũ a Mombasa, ithuĩ tũgĩthiĩ Mombasa nao andũ a Mombasa maroka gũkũ, koguo tũrathiĩ tarĩ gũcenjania, na koguo nĩ tũrahoya andũ maiyũkie ũgendi wa na gũkũ rũgongo to ũgendi wa Mombasa, tondũ wona gũka kwĩrorera gũkũ irĩma-inĩ, rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega, gũtikĩrĩ ũrugarĩ ta Mombasa, gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kũhoreru, koguo tũgacenjania, tũgĩthiĩ Mombasa nao andũ a Mombasa magoka gũkũ, na no maratũhe wĩra andũ acio a Mombasa. Nao arĩa matũraga irĩma-inĩ ta Kanya ka Ũhoro magekinyia